wa Inoro TV. Nĩngũkoretwo ndakwĩra hau kabere atĩ tũkĩrĩkĩrĩria mohoro nĩngũkorwo na kĩmenyithia kĩa mwanya kũrĩ we, tondũ we kũrĩ niĩ wĩ wa bata mũno mũno makĩria, na o ta ũrĩa twĩ ta bamĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ ũmwe atangĩka atekwĩra acio angĩ. Ngona nĩ wega ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda gwĩka, onawe ngũmenyithie, tondũ ũkoretwo ũhana ta wa mũciĩ ũyũ wa Inoro TV, onawe nĩ ũrabatara kũmenya ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ ingĩkorwo ngĩoya. Mũrori wa Inoro TV, ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mohoro ma mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa tarĩki 30 mweri wa 10 mwaka wa 2022 nĩguo mũthenya wakwa wa mũthia wa kũruta wĩra na Inoro TV na wa gũgũthomera mohoro ma Inoro TV. Nĩ mũthenya wa gĩkeno mũno, ngũcokire ngatho cia mwanya. Ĩkoretwo mĩaka 7 niĩ nawe gũkorwo tũkĩnyitanĩra. Gũtirĩ ũndũ mũnene na wa magegania tũhetwo nĩ Ngai ta ũyũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra mĩaka 7, na haha nĩho tũrekĩra gaturumo. Ndenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitithania kũgerera Inoro TV, niĩ nawe mwĩroreri wakwa, kwa ihinda rĩa mĩaka 7, na ona kũrĩa kũngĩ ngũkorwo no tũrĩnyitanagĩra nawe maũndũ-inĩ mangĩ matiganĩte. Ningĩ nĩ ngũcokeria kambuni ya Royal Media Services ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kuona nĩ wega mahe kanya ndutithie ndute wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno, na makĩria Inoro TV. Nyambĩrie ngatho ici kũrĩ chairman wa Royal Media Services Dr. SK Macharia, kũrĩ vice chair Mrs. Gathoni Macharia, kũrĩ atongoria aitwo othe mambĩrĩirio nĩ MD wa Shira wa Roro, kũrĩ department ya HR gĩtongorio nĩ Rose wa Johi, kũrĩ atongoria a ikĩro ciothe thĩinĩ wa kambuni ya Royal Media, mwena Latifa Gujiri, Linus Kaikai ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire department ya mohoro thĩinĩ wa kambuni ya Royal Media Services. Jikũrũkĩte ũguo kũrĩ metha ya mohoro ya Inoro TV ĩrĩa ndaingĩrire ndĩrĩ o kairĩtu kanini, na ndagĩka ĩno ndĩrauma ndĩ mũndũ wĩmenyete makĩria ma ũrĩa ndokire. Ndenda gũcokeria ngatho cia mwanya kũrĩ mũnene wa metha ya mohoro ya Inoro, Patrick Rukwaro, nĩ ũndũ wa gũkorwo kuonania wĩrutĩri mũnene mũno agĩtũtrain kana agĩtũthomithia, agĩtũnyita guoko tũgakinyagia haha tani nginyĩte. Ngatho cia mwanya Patrick Rukwaro, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtũkirĩrĩirie mũno ũgĩtũteithĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩ arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao, andĩki aitũ wa mohoro, andũ arĩa tũthomaga mohoro nao, Mũriũki wa Mũcoki, Njambi wa Njaũken wa kũraya, Michael Njenga wa Ngeci wa Mũriũki, gatagatĩ ka arĩa angĩ othe, ndĩramũcokeria ngatho cia mwanya. Kwa nini unigweti? Kwa nini unitaji? Tua tida na weha hao shoki rege kugweta. Mdruzi niki... Wow. Niki utara gweta? Wow. Surely Windrose tuareka nire... Tua bidiria mohoro maa makirebe every Sunday. Kwa kuna gereli ya kamoto yuka na gereli. Lugu uge kilisto ugo shoki rege kugweta. Itibuo. Eh? Ino gunyiro. Kanaweta Taliban. Anyway, ino gunyiro. Best wishes. Thank you. Uliwega. Wow, thank you so much. Ngai agutongorie. Agutongorie na agutethie gukura. No, gukura growth. May you grow. Hivyo. Wow, thank you. Asante. Tuwe tereire orire no ruwe twana le Taliban. Ndinarira. Si algo era de ella. De ella tía. Yes. First of all, que aquí no me ha tenido de ello o la mejor amaya. Ma quel di. La tua como ya que yo lo hico en la que me hago. Aco hico en la Aco ahora me dieme acá. Como vos di. Thank you. Ora rete si anáñe que mono en oro. Mie de taja biwajao. Deo mwe wao. Utrerete. Tugeta disciplinarian ugatukuma ugatukunyaga no odorege kwera ne atirire ngai yakuigete hau na gitumi
na wĩra waku ngũkwĩra na ma nĩũhingĩtie. Nĩrorete ciana nyingĩ, twagũtua marĩtwa cibũ. Nĩwe ũrũaga mbara cia andũ arĩa ciarema. Twakwendithĩria maũndũ mega. Thank you. We kũrĩa guothe ũgũthiĩ, Ngai ũrĩa ũhinganagĩra mĩrango akũhingũrĩre. Right. Ngai ũrĩa waramirie Jabezu akwaramie. Na nĩtũkwendete na nĩkĩo twĩ haha. Nwakena wiki ĩno yothe andũ kũgũra mũgate. Wĩna keki ya kũrĩanĩria na cai. Ndĩna breakfast. Inooro nĩ andũ a nguvu. Ona kondũ atũgweta ũguo nĩ twĩna gacuri rĩ. Ĩno gacuri ndonete toro akĩruga. Mũgate naiguo marĩtwa manyu. Aya we nĩ tuona. Andũ arĩa magũtwarĩa kũrĩ. Niĩ njĩtĩkĩre igwete Wangui wa Mwangi guoko igũrũ. Wangari Maria wa Mũigana guoko igũrũ. Francis. Gashwiri. Come on. Thank you, Muno. Ah, wagari nginyawe. Haya. Thank you, Muno. Jabi. Ona dina shugo nyigisi ya kuga. Gukoreto gishokia gado todo. Gakatika nyatugio yogo na itero. Ona hanini kuruta wira miyake omuwaja. Wabere kore gai ni odo wago tuheka anyaga katodo. Tukigira nikore maigiri renori unimakwete. Na nikore nige aige muno medaga wiro yu tukigira. No gai yagi tuheka anyaga kukaguko. Nige gado kure kabu nino onoroga meri wayo ni odo wako heka anyaga ka. Ona inyo kore nyo mukoreto mure kila mtu at individual capacity. Nimukoretwo muri akirathimo muno muno kuri inywe oiwa jabi akiuga ati nginya gutuo maritwa ni ndutu maritwa na nidirenda kumucokeria ngatho cia mwanya o mundu na rita riake ithenya riria mundu anyitirire thini wa muturire wakwa ni ria fata muno muno makiria na probably dokiriria gitiki ni hakagia mundu ukarikarira na onokoro ndugakoro kinyita ithenya he muturire wa mundu ucio nyita ithenya ria muturireini wa mundu ucio nge igira eroreri hamwe na inywe undu mwetu muturireini waku hanata kindu itaka a pencil kana feju kana feju. kana karamu haria hothe wagerera undu ria wothe weka tigagerera ni watiga ha ni wa kondu you have left a mark yes. You have left a mark undu the reka tigira ni watigirira kaundu kangiririkanagwo ndu nani tukwira atirire Winrose ugithie principle ito ikorago is excellence is a way of life modu mara modu ugweka. You either do them excellently or don't. Yani weke wega fio, kana dogeke. How ni hega? Ni hega. Tuende nyumbani. Asanti sana. Thank you. Sifu ni tu kwendete. Thank you. Wewa fata sifu. Na uke to tikira sifu. Sifu. Wow, ture keki. Na shuko hana atia. Shia kwa